itoretwo bunge-ini ciere bunge ya gibũrũri hamwe na bunge ya Senate itemini rĩa gũkorwo ikihetukio niguo ikorwo itikirikite kiwatho gukiri uguo rĩu mĩaho ĩno kana mĩaho ĩno ĩrĩ arĩguo mwoho wa thirikari ro hamwe na mwoho wa mugethaniro no rĩo tongoragio nĩ Raila Amolo Odinga mũthenya wa ũmũthĩ nĩmekiranĩire ngirimiti ro hamwe na thaini ya indo ithano iria megũkorwo makĩmũrĩka mĩario-inĩ ĩno ya Uiguano mũndũ gwĩtwo Maina wa Mũcũwe nĩatinda akĩrũmanĩrĩra nao na tũharĩrĩrie riboti ĩno. Atongoria a Miario ya Uiguano nĩo Kimani Ichung'wa kuma Kenya Kwanza na Stephen Kalonzo Musyoka kuma mwaho wa Azimio nimatũgĩirie bunge ciere kumana na kuhetukia na gwĩtĩkĩria Miario ya Uiguano gatagatĩ ka thirikari na mũng'ethanĩro gũthiĩ na mbere ĩrigicĩtwo nĩ watho huku magĩtĩkanĩra gutuithania wega mwĩhoko mũnene ũkĩonekana wa gutuithania njatukano ĩrĩa ĩrĩho gatagatĩ wa mĩaho ĩno yerĩ. And indeed we thank both houses of parliament, the National Assembly and the Senate, because they have now given their unanimous approval and support to the work of this team. So, yeah, we're going to sign the framework agreement soon after this, and we're also going to sign an agreement on the issues that will be presented. Kĩratio nĩ bunge ciere mĩario ĩno ĩhingĩtie gĩcunjĩ kĩa 94 gĩa gatiba karĩa kahete bunge ya gĩbũrũri wĩigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra mũingĩ huku Kimani Ichung'wa akĩranĩra gũthiĩ na mbere kũhĩmbĩria mĩario ĩno na mĩtaratara ya watho. Engage with that election and we shall be writing to them requesting them to take note of the matter that is under deliberation by the National Dialogue Committee. Therefore, that will also be going out. Gatagati ka maundu mangĩ marĩa maiguanĩire makũhotithia gũtwarithia na mbere mĩario ĩno arĩ nĩ gũcirĩrĩra marĩ na wendi mwega kamĩtĩ ĩno kũhiũkia woni wa mũingĩ ũrĩa ũngĩkinyio mbere yao arĩ nĩ hamwe na kamĩtĩ ĩno kwamũkĩra kĩgĩna kuma kũrĩ andũ a wendi mwega ĩndĩ makĩiguanĩra kwaga gũterebwo kumana na kũheo ũteithio ũyũ. Extending invitations to stakeholders and members of the public to present their memorandums to the committee, and we shall be sending out an invitation. Gũkĩrĩ na ũguo timu ciere ciehete kahinda ga thikũ 60 iria cirambĩrĩire gwĩtara mũthĩ wa iria wanderetio kũhetũkĩrio nyũmba-inĩ ya icirĩro ya Senate rĩu makĩendaga gũkorwo methete kĩhonia gatagatĩ ka mĩaho ĩno yerĩ. And so we are ready to sign, we are ready to go. A lot more work remains to be done. And therefore, when we call on stakeholders, I'm sure every Kenyan will know they are stakeholders. To allow the Secretariat and the technical teams to work on prioritization of the issues and guide us on how we prioritize what issues do we begin with. Matunda ma mĩario ya Uiguano mathiĩte ona mbere na kũgĩa cama nĩ thutha wa timu ciere gwĩkĩranĩra thaini ya maũndũ marĩa magũkorwo makĩmarĩrĩria. Timu ya wandĩki kuma bunge ya gĩbũrũri ĩgĩtigĩrwo ũigĩrĩrĩki wa gũtuithania nĩ marĩkũ makwambĩrĩria gĩikaro kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo kũhanĩka wa gatano kiumia-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV kuma Bomas mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcũwe. Maina wa Mũcũwe thengiũ mũno nĩ riboti ĩyo nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakĩmenya ũrĩa mĩario ĩno ĩragĩthiĩ na mbere na tũrĩ nganja ĩrĩ ho nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia o ta ũrĩa megũkorwo makĩyumĩria marĩa megũkorwo makĩyumĩria kumanania na mĩario ĩno na kũrĩa mandĩkanĩire ngirimiti ya maũndũ matano marĩa meranĩire no mũhaka makorwo makĩrorwo na njĩra ya kinyi. Tũrĩgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnene wa watho gũkũ bũrũri-inĩ Justin Biden Mũturi o hamwe na mũrutani mũnene wa thukuru ya ngathĩ ya igũrũ nĩguo Kenyatta University na ũrĩa ũĩkaine ta Professor Wainaina mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mekithirie mbere ya kamĩtĩ ya mwanya na makĩria ĩgiĩ ũigithia wa mũingĩ hamwe na ũrũgamĩrĩri wa gĩthomo itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩcokia ciũria itiganĩte.